Hello my dears, habari zenu ni tuokore ngei ithuĩ twĩtagwo the Wanjohi Queens na tũtiũrĩte na ũru mwana atĩa matũmũmicĩte nginya mũthĩ ndauga hei tata wa mehemehe ona harĩa mũnjĩtaga ũguo-ĩ nĩ ndakorwo rĩu ngĩzembea thĩinĩ wa udaku ũmũthĩ twĩ riko na ndĩ riko rĩrĩ ritũ ndĩrenda kũharĩria o kanyamũ kanini nĩgetha hote kũihũrĩra mũthuri ũyũ wakwa ũyũ witũ wĩtagwo Wanjohi mwaganirie kugaga mũthuri wakwa no tondũ nĩ menyerete-rĩ sometimes mũkanjohagĩra ndĩraharĩria kĩndũ gĩtagwo mashed potatoes nĩ waru na waru ici nĩ gũtherũka iratherũka na gũtirĩ kĩndũ ndĩciĩkĩrĩte nĩ ndĩrenda gwĩkĩra cumbĩ nyendaga cigatherũkanĩra na gacumbĩ nĩgetha cumbĩ ũyũ-rĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa waru nĩwona nĩ ndekĩra gacumbĩ ĩni no gekĩra gacumbĩ gacamu ndĩrathondeka kĩndũ gĩtagwo mashed potatoes nĩ mũkuona ũrĩa niĩ thondekaga na njĩra yakwa ndĩrathondeka ũrĩa ũtathondekaga ũnjohere na no ũnyandĩkĩre hau comments-inĩ ũnjĩre kathiri-inĩ hau onawe-rĩ nĩ watũhĩngĩca nĩgetha harĩa itoĩ na niĩ menyere kũ menyere hau mashed potato ĩno-rĩ tũramĩrĩanĩria na ka beef o kanini tondũ bamĩrĩ ĩno itũ ti nene o ũguo Ruth ndarĩ na ũru arĩ o kuo nĩ tũkwarĩtie nake nanjĩra ndĩmũgeithie mũno ndĩmwĩre arĩ o kuo na nĩ aroka rĩu haha-rĩ ndenda kũhagĩra kanyama na ĩno nĩ thaburia ĩ empty ndĩ na kĩndũ ĩna kĩo nĩgetha ngarange kanyama mũkimo ũyũ ũkiuga nĩ kũhĩa-rĩ kana mashed potato ĩno ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩ ready-rĩ nako kanyama gaitũ gakorwo kahĩa rĩu thaburia ĩno-rĩ ndenda kũmĩkĩra tũmaguta na kanyama gakwa ndirenda gakorwo na rũguta rũingĩ mũthuri ũyũ mũiguaga agĩtwo Wanjohi-rĩ ndũgecirie nĩ mũhũthũ nĩ mũndũ ũrĩte tũindo twake rĩu ũhoro wa kũmuongerera maguta mangĩ-rĩ ategũtũma wĩra ũreme ningĩ Ruthu anjie kũhũrĩra thimũ anjie kũnjĩra ndakwĩrire arugagĩra mũthuri ũcio gabai ka ũranjirie kũmũhe kĩ to nĩguo nderirwo tega thabai na ngima mũkũigua ndeto rĩu-rĩ ona tũmaguta nĩ njĩkĩraga gacumbĩ nĩ ũndũ wa maguta marĩa megũrũkagia ta ahiki angĩ metagwo cirĩkuithi megũrũkagia maigua mũthuri nĩ arathiĩ kwĩ mũtumia wake akanjia kuga babe anga ndiraigua wega ngakĩ nendaga kũhorerio ta gacumbĩ wekĩra maguta-inĩ makahorera wega nake mũthee-rĩ tiga thimũ akĩhoragia rĩu ahana gacumbĩ ũcio gĩkĩ nĩ gĩtũngũrũ na gĩtũngũrũ gĩkĩ ndigwĩkĩra gĩothe tondũ nĩ he gĩtũngũrũ ngũkaranga njĩkĩre kũ njĩkĩre haha ka mashed potato-inĩ gaka gakwa ũguo kanyama gakwa ngwĩkĩra o gĩtũngũrũ kĩnini gatũngũrũ kau nĩ kaiganu wĩciria nĩ ũrona ũrĩa kahana wega ĩndĩ ũkuona maguta matirarũgarũga no toguo ndakwĩra mendaga gacumbĩ wekĩra gacumbĩ-rĩ makahorera rĩu cuĩkui nĩ ũngĩmũhoreria thimũ-rĩ no kũhorera ahoreraga no ũngĩaga gwĩkĩra gacumbĩ kanini-rĩ athiaga na mbere na kũhũra thimũ githĩ ndikwĩrire ndiraigua wega babe githĩ ndikwĩrire ngakĩanga kĩ ũngĩenda wega wĩ baby daddy horiaga thimũ kũu no ta gwĩkĩra cumbĩ maguta-inĩ niĩ mangenaga reke njikarage ingĩmũcanũraga andũ aitũ tondũ maica maya matirenda makaciriko tũrendwo twĩkĩre maica free nĩgetha rĩrĩ mũtũrĩre ũtige gũkorwo wĩ mũritũ mũno mwĩkũnyita ndeto icio rĩu kanyama gaitũ nĩko gaka kahana ũguo nĩ kanyama very fresh na nĩ ngũgakaranga wega nĩgetha muone ũrĩa process ĩyo yothe ĩgũgĩthiĩ na tũgĩkarangaga gatũngũrũ-rĩ no tũrarora waru itũ ndĩkae gwĩka kĩndũ gĩtagwo overcooking nĩgetha Wanjohi ndakauge ahikirie mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka-rĩ no nginya njikare ngĩroraga tũthaburia twakwa twerĩ tũtikahĩngĩcana na ngwĩciria nĩ mũrona wega biũ kawaru kau nĩ kahĩa wega
Neka heufio. Mia. Mira, kora moja tikele message nyingi. Eh, Wanjohi Queens mwena ko, Wanjohi Queens mwena ko. Ile tu ya hana kutile na uru. Tu sawa sawa kabisa. Na no tumwedete fiyo todo inyue mwuri ya doa fata. Mwuri ya doa ega piyo na nimoto kenagia. Leu gweda gukerura wa kawaruga kagakwa. Todo nikahe ya wega negadha hote kumekima. Tumekerurira haha sinki neno yakwa. Todo deda kagukimuo ina mai. And I will give more a very dry. Yeah. Never ever for all a yoga mega. I don't grow, I don't know, I am. Never get your honey, Nigakoroke brown, golden brown. Never get a batalla moreta or cut ginger. A ginger and a tagish cocamore. Alivikore ya kadri nire tutikoragwa na mesha meji genya naga agekera jija nuduge siko anga nudu gira di anga nudu ke goko todi magana maizo todo ne toge tato kagia na experience rafa tarabu ko to ne dima mounto garlic adaito gore kera nyanya tutina gagi agadani ne kamwe to basoka to gathondeka to irio twega muthuri ucio ari akaigua ni ma esete. Yes. Kauneka gali kiga itone tuwekira niko karahea. Tukiheithagi ya gato guruga kaga itone gaza tuone nyama ito ego koro ehanate. Nikanya magatari na mauduma ige. Nikanya magatari na stress. Hewaru itore gwerire na ogo dharukia da dharukia. Na dasho kadekira shupi. Gutire kedu kegeje kirete. Ya heare. Nogu kerura da kerura. Negatha deme mash. Kana deme kime. Ugo nego waru itwe hana. Itane ukuri vishu. Tuwegesha gima mua. Njukide da kerura ga kewaru. Akaruta kewaru kemwe. Aga kuera de aga que kiotana soka, nenga la kuera wati dana o mogoda. Eke na kio nedu tagira wajo, hinia de tamo no todo ne moe kore umete. Oge kima ke waru aga kumo igera ge kio na rugu oka. Amo eta nie ole ata le wona. Ogo wale o nea wajo hike. Eko metanuka vega mono. Ya. Neko mashtura mashi. Marusito, o tokeruga haha geto goro, no tole oro na rei. Kato goro ga kwane ka koroke golden brown, o rea gweda ga koroka hana, nige da goro ge kira kanyama ga kwa. Nige da koroke golden brown. Ke kira nyama, na mi nyama ya kwa jida, bagira ke hagira todo diete, te madukuma uma nyama, Kaya po jera te. Kasi ini dona la tia nyama. Nyama kwa te meru ga wogo. Toro tu ne gora wogi menya ni de upio. Na ekora wo e zabi. Hari ya ekora wo e kiuma. Nika nyama ga deru oto re orona. Tike bewa teke na giko. Na to ne po eke de tega shubi hare. O woga to goro ine ko ni urari rikanare. Biko dere la ga shubi kage. Cuando le voy a decir aquí el dogueta o roico. Roico ya vi. Le di cuenta de la mayaco a ecoro y la sube muy bien. Tengo que poner algo, poner acá. Mira la cajera que o cajoro, cajoro. La que diana para la cojera de agua. Toquimento a rupito. Neo era to mashed potatoes.
acha muone wega piyo ulea mashtu kutetu eruga mu. Nigeza muona hado hatarabie wega li mukazira. Nagithia nabere na gukima na ngikaranga gakanyama gakwa ri. Nigu karanga gatunguru. Gatari kaige. Ni undu wa gwikira tuirio-ini twakwa. Na ngikenda wega mashed potato. Dedaga utige waru ingethetie ta muhiki matigana na mundu wake mahitania stage tigago ngethetie riu waru ungitiga ingethetie ikoehanwo ta muhiki ucio ukoo wina thure ngitari yaku thura njuru biu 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 uguo wenda wega kima kawaru gaku wega kaiguithanie nejoye muthuri ucio witu ehakuhi gukinya ndakondaria nake na thimu niĩ nĩ njaragia nake na thimu na ndamwĩrire atumia mũkarekaga ngo mũcanũraga nĩgetha mũkamenya ũhoro wa gũikarania na athuri aya mũmũhũrĩire thimu na njĩra ehandũ arĩ na thuri na rĩu ũngĩkenda wega kana ũngĩkenda mũthuri ndakanogio nĩwe ikaroke mũhũragĩra gati nĩũkamũria ũthĩo wa andũ wĩna kũu rĩu niĩ nĩndamũhũrĩra na rĩu ona kũmũhũrĩra kũrĩa ndamũhũrĩra rĩ ndamwĩra ndakae gũkĩrĩa mũno rĩ atigie o kĩndũ kĩnini kaspesi kanini gagũka gũkĩrĩa nyũmba mũthuri ta ũcio ena thuri arata ake ũmũhũrĩire thimũ kũmwĩra atĩ atigie gaspesi gagũka kũrĩa nyũmba rĩ aiguaga gauga atĩrĩrĩ thimĩra choma hau ya ngiri nĩndĩrainũkĩria mama nĩwe ũrahũrĩra thimũ anjĩra ndigie gaspesi ga kũrĩa nyũmba arĩ we wonaga mũthuri waku aracererwo hanini ũguo ũkamũtũmĩra mecĩnji ũkamũria rĩu acio mũng'ethanĩire nao rĩ ũrona mahana kaguo kana ũrona mahana atĩa ũrona mahana ũrĩa tũkoragwo tũkomete nawe ũrĩrĩ mũthuri ũcio ona kĩ mecĩnji ta kĩu rĩ athuri ezake makamũria atĩrĩrĩ kaĩ wagwĩra jackpot ici nĩ mecĩnji iria cia Safaricom icio citũmagwo cia wana no nĩ kũmũboa wa mũboa nĩamenya nĩwe na watũma watũma kĩmecĩnji kĩrairu gĩa kũmwĩra atĩ nĩkatarĩ na hakiri cia gwĩciria atĩ mathaa ma kũinũka nĩ makinyu tiga kwandĩkĩra mũthuri mecĩnji cia kũmũboa mwandĩkĩre mecĩnji njega mwĩre babe ũkariganĩrwo nĩ ũkũinũkaga na geria gũkinya tene ciana itanacũnga nĩgetha muonane nacio mũthuri ũcio ekũinũka na thayũ mũingĩ mũno na ona gũtirĩ stress ya gũkorwo nayo na no egũkũinũkĩria kanyamũ kega rĩu nĩguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ atumia mũticanũke tondũ rĩu gũcanũka nĩkuo kũrateithia andũ wona womia kĩongo rĩ mũthuri ũcio ona kũinũka no wage kũinũka ona mũthuri na thimũ gakũmũkenia gaka nĩ gatũngũrũ ndĩrenda gwĩkĩra mashed potato-inĩ yakwa nĩgetha ĩgĩe na gatĩsti kega na gakĩhĩaga ũguo gatigĩtio hanini rĩ haha naho gaikara ngĩgarũraga kanyama gaitũ ona ũrĩa gathakarĩte kanyama kau gekũhĩa wega nginya gakorwo ke dry tondũ ndĩrenda gakorwo dry fry mũthuri ũcio arũma rĩ kamba kariganĩrwo taste ya choma ĩrĩa kũrĩaga harĩa arĩ ĩ kana ti ĩguo ndĩrauga andũ aitũ
Nyandikira iga comment hau. Mujire kana ndeto icio ti ciama. Mundu kuhuragira muthuri wake thiri akamwira rĩu rĩ athuri acio mwĩna hau rĩ nĩ wa baba kuongera. Andũ aya nĩkĩ mararia. Kwarĩria mũthuri ũguo mwandĩkĩra ka message kega nokorwo kũmwĩra ciugo igĩrĩ wakũmwĩra tu nĩ ũmwendete icio nĩ njiganu mwĩra tu nĩ ũmwendete mũthuri ũcio nĩ ekũiganĩra kũiganĩra wega piũ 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 Potato in Ori. And ya be a con a theater the day you are Kinya. Now you see a quite eater. Hey, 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 Nyekera guoka ria kanini ndugekira iria ringi tondu ririkana he kindu kiretwo gatunguru na gatunguru kau kena tumaguta tunini riu ndugagitondorie kamukimo gaku karia kanini gagutuma mukimo waku ukorwo wi soft yeah otore orona very soft kamukimo ga soft piu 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 O maisha maane urona uria maritohire ungiaga gukorwo ukihuthira kindu soft ri ni ukuona mwaki ni urona ka mashed potato gakwa ikaroka gokite raini ni very smooth na very soft o ta uria ngwendaga gakorwo kahana ino itagwo mashed potatoes mashed potato ni very soft kiria tigetie gwikirwo no gatunguru nigetha uhoro wayo ukorwo ugiuka wega na gatunguru kayo ni kogaka gatigetie o hani gakorwo gagiuka wega ida gatse dagika ta imwe gakorwo ke okay gagũthondeka kĩndũ tũreta mashed potato na gakĩhĩaga rĩ no ndĩrenda kũng'etia kanyama kana nĩ karakorwo dry nĩko gaka nĩ gatitigĩtie hanene na kanyama gaka gakwa ndiĩ ndĩrekĩra kĩndũ gĩtagwo hoho nĩkwenda gwĩkĩra hoho nĩnyendete hoho mũno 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 na itũngũrũ nĩndĩciendete na kahoho gakwa kehaha gatirĩ haraihu kahoho gakwa nĩ ka yellow na green nĩko ngwĩkĩra thĩiniĩ wa kanyama gakwa ngĩciria nĩũrona ũrĩa kahana kahĩe hau kahora na njoke ndĩgakunĩke na gatũngũrũ gakwa nĩ kega rĩu gatũngũrũ gakwa nĩ kega biũ nĩ kagĩra na ngũgaitĩrĩra haha kamũkimo-inĩ ka mashed potato niko kau gatunguru riu kiria giatigara hau ri no kuiguithania tu o ta uria twaiguithanirie na Ruthu muthuri uyu tutikamuherithie muthuri uyu tutikamuhe stress nigetha ahote riri igwethera twana twake mutu atari na pressure na ndakae gukorwo ati ni egukorwo akinyua ndawa cia pressure E muthuri munini atari arakinyia miaka ya 40 na 50 ndi ndukuona ni uru no taguo ndiraiguithania kamukimo gaka nikaretwo mashed
potato. Ni very soft. Kana koroga soft ni ndo wa riri. Ni ndo akari akari ajikirire. Atikari akari. Na maya iri ari na goro. Ona ni dige da gukoro ngithaka. He, iria mani ni tiragureka. De kira karia o kanini. Iria na maguta kai cirakiheka ohoro. Wiciria ni urona kara. Ya kamukimo kau. Na ura kara dekoretwo ni gatunguru. Very beautiful. Uto uria ngwendaga gakorwo kahana. Riu mashed potato yakwa ikoretwo ihana uguo. Na ni kindu githaka fio ona ukiihurira muthuri. Kindu kiega fio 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 fio. Na ni very tasty. Wambere njikirire cumbi. Waru igitheruka. Nigetha riri cumbi ucio wiingire nginya thiini. Kanyama gakwa nako ge hakuhi kuhia. Ndimwire ndirenda gakorwo ke dry. Na no gathiite o wega fiu fiu fiu. Gatigetie hanini. Na ndiraigua ta ingira muthuri ucio. Ndaigua niaingira. Na kama kande ya kuhuka, very soon ni ya kuhuka. Tika yoto ora bara nene, ati mbunye sentura enda kumuona. Agane, usi ya lea roka. Hige teka kore ya mura uwa. Kato inyo ni nye bosi ya ito, na nitumwe dete muno. Kuke kwa mko kore ya video haa mwame kuona ali. Kugire hera u. Na uginya toke. Na uginya oke. Amwe detona ake. Amwe reore ya manejaga. Kukora gikara na atumia ati hatari mbara muno muno ariria thuri